kira kauri gakure kale kamitheko. Otherwise buko aje? Niko fiti. Buko poa? Hata mimi niko poa. Na tumekuja, tumekum. Muthikiririe karibu sana ndegetho nyitire mwana ithu ni tabarira yaku ihuria Friday. Wadaigwa ni Friday gutiri undu ni rwimbo tu gukena na gucanjamuka. Wega muno makiri thini wa mucini wa tugino ta 9 FM. Ninjitagura free mwenye wajira makibani JK Ausio. Kama kawaida kama dama cha badi tumakiria jamu wanya dhira Friday jitagwa Josh wanya this. Yo man. Josh wanya this. Okay. Yes. Dudro yugo. Ina makijojo gitagwa atia? Nani mwingine wewe? Ewe. Okay. We unowe uturaga witagwo ndumwe nginya thiko ici ingi ciothe ngwiciria ni ri kira muhuthagira no korwo ni huthu ni ndicemanagia nakio tokoro kia tuhuthagira ri na Friday ngwiciria ni kerikagirio tokoro kire tuhuthagira kiuru makiria tondu kiria ri tondu rucio murakimenya gutikiri maundu mai utire maundu maingi niki Saturday uyu ndahana ndathi ndamutiga ri uyu ndauga gatiriri ngirathi Girathi kira kinene uyu keigwo na nyuma ku nyuma mucene arawa ndizwa kihonokire ndira ka kiria kaliraps kido kaliraps karajema na arata marakika ati maratuma nyende ku backslide hanini matongorete ruri tu ta John Gitema your brother my brother egoko mwire hithe biu akanjiriria coka aracoka aya nabi kule ba ndaguria gategwa na gategwa na niko mukunika ndiramukunikire ndiramugutha gategwa gatari na mwiri mwega ndiramwira ni hyphen mwiri akamenyo ndawa cia menyo ahetwo ati thigata hetwo nyina nĩ kũgĩrwo agũrĩirwo nĩ mũtĩ nyina wa ng'ombe arafu nyina wa gacaũ gaka rĩ akĩgũirwo nĩ mũtĩ akĩgũthwo kĩ na mũritũ nona agĩciara ihinda rĩtarĩ ikinyu na gacaũ gatigĩ kwa incubation rĩu gatianyuire iria wega wakona ko gacaũ kaũ kahenarĩte kaũndũ nona gathina kamwĩrĩ ndiramwĩra kena kĩndũ mĩeri 3 no tondũ nĩ njũĩ niĩ rĩ kena mwakana akamoni na gũcina makara ngĩherithia mwana gũu nĩ kuo gwĩtagwo gũkunĩkwo na mena ũgakunĩko rĩ haku niĩ ngunĩko ra mbũkũ wakunĩko ra janja Yes Magjajo aye how are you chonjo ndagiuka iguo karibu sana namenya rĩu ni Friday mpaka kesho inyumwa muthi mumaginya kiria muthi mumaginya rucio umenye rĩu ni nyingire mugithi arafu rĩu rucio mwigariko macio mathaa maigana wenera makuru arengia make fote barigana thiko ithatu makuru arengia wendo hana wandaro na ndĩraiguĩra tha wandaro mankush ndĩritũ na mũndũ wĩtagwo rĩ ndakibico gĩkũyũ ene karibuni sana asante bro DJ nigetha turingithirie nyumba nono na rugo magweterire muno miruri mura chake ndia kugeithia aka Kimudi oi kya wendo nikyo gitumaga nie wa miruri na ne herubo inagira no inete rwa kairu gekayore kairu kakayore ni he karibu ke heinete eri kai kana ndiko bea na Kimudi na no inata murefi Noria etako uyu wa kirea wa Munyota wa Munyota ucio ndiko ngine ndiramuhingicithania na wa Munyota ucio ina ta murefi wa murefi no yakuga ukiria ciana cingethie eta ciana cingethie ndeure thank you so much rado ngi megukwa kina the City of Champions ndio ni kuriko the City of Champions Man City no guku Kenya tigana Man City guku Kenya ni kule the City of Champions niko na kule Eldoret good you're good you're good the most corrupt country Lesotho Lesotho ri Lesotho ni hora Lesotho asa Lesotho ni gakandiri ni bururi kadi gwetaga bururi to ni bururi uria guku Afrika na nogu umaga uiteka kasino we hadu kale maini kale maiguru uguo na
gutiri andu ingi na aria mekuo ri aingi ni atumia gutiri arume aja gutiri arume aria mekuo makorwo mekuo aingi menjera na angi ni akuru kati tondu wihia wiguru muno kana wihia wari iguru hindi iyo riu gutiri young generation ya anake kuguo muno ngenda kuhikania ri kwiragwo no hikiria atumia kindu atandatu kwambata nigetha ko balance kwenda guthie riu meke atiriri ona ne meguthitura hota tungeo rume tana tuthie ku ure cotho ri ni tukota gutambia population guku nginya kuri wewe twi nake omwe ri ni ararema akoma gite-ini ona ni kurauraga ke mundu ahejio ni make gukajathani ageithike muno na geithani tabiki asante wega njira geithia gukajathani tunyitane nake oro cia ndatha kenda na ni ngatho muno makiria na riu ri andu anyire matikithire kuria atiriri uhihire andu akuria nyiriri matiri kuria gwitagwo haria karatina ni undu atabarira ria utauku matura-ini wala ni undu utauku matura-ini ri ituri turi korwo tukimenya uria guikarite onehu na riu ri hena chronicles cia mwena ucio ikauga atia cirauga atiriri reke wigue chronicles cia kuria gwitagwo ri kuria nyiri ri utarehe handu hetagwo karogo andu akarogoto tondu acio akarogoto ri andu akarogoto matiwe kuhizirira moke atiriri etiara macemania haria hetagwo mukao witagwo ki witagwo Omega Garden wi barabara-ini haria uguo ndira barabara za zote kuri andu akarogoto na matura maria marigiceirie ri mukeyumiria taigua andu akarogoto uria maragia musikiria na mwiroreri ndiwika nyuri wamenya kuri andu matoe kuhithirira maundu andu akarogoto mundu ucio no akwire kiundu o giothe andu acio maumite mwena wa karogoto no he mundu wa karogoto lefti wamuhe lefti na ringi uma na mathina make aingira ngari ambiririe gwicwa ugu akuria ondirecwa ate kai ngari ino ina cua cua nĩ ndũ andu akarogoto ti ngari ino ĩrĩ gakũmĩcambia rĩ hacha niĩ ngiuma mũcita gũgĩcwaga ndaingĩra ngari ĩno ndambia gwĩcwa ngari ĩno ĩna cua ũngĩona ũguo niĩ ndiĩcwaga acio ni andu akuria ri kuria karogoto andu akarogoto ri na andu kibania pricing ndi guceria mwanake o ndimugeithie aria ngenagia muno akituhe chronicles twa karatina akiri nigu matwa macira riu ri andu macira na matura maria marigiceirie ri ni moke haria Omega tondu hau ni maricemania na memerekeine orota mundu gwitwo Jeff Muga wa Waithira ondu muna Fidelis wa Ng'ang'a na mwandiki wa itu wa mohoro wa gwitwo Theuri wa Mbogo ndetagwo Theuri etagwo Seuri wa Mbogo akiri ku matura-ini ni ndo atabarira yake utauku matura-ini mararia na atongoria athure atongoria aria macuritwo anyitite mi ahonge-ini anyitite mi tuhonge itiganite itiganite no ririkana atiriri ni kwambiria thinacara cia hwaini o nginya thaa 3 atiriri cia utuku kuu no ko tuli nyua chai na chai wa chebe tunyua chai utale tukari ni ndubi tunyua ndubi ni ndigire ri atiriri ngiyumiririe tene na wikire gachati karia gakuga madoa nigetha ukioneke bichaini ukanegeza utabania na nyitite mi ose akuwa matura matiganite akire niguo kuma kuria Nyeri riu nigesa tukimenya uci wa na mbere tumenya atiriri chai witu tukwendia ku ni na umenye ndugekire ka t-shirt ni kuraura kira gachati kegega ni undu wa nginya bicha na hau gugiuka ri ni sate ukare thate kuma Nyeri ni sate uthi nginya turitu ni thate na atimia mutige marugira muthuri guo atimia mutige marugira azuri marugira gacuru riu ri DJ Makjojo nake haha akiri guku nigetha atukorwo agitutukania nyimbo mwaki sawa DJ Makjojo nani mwingine wewe Inoros Finest DJ Makjojo Msapiri
Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Chachito nduwe munese kinyesi ya mwendwa mashorete undume thini ngurire njera uthawa kugeria muno mitambo ekaga uria magidigithania na mwari wao uria magidigithania na mwari wao ni mwana uriku ikwamukiria kisi ni mwana uriku ikwira guitareta ni mwana uriku igukururira karenda tariki cia nditi na ndagitiria mbundu tariki cia nditi na ndagitiria mbundu ni wakiuna mbairu na woiga ndina ihetia ria gutuma ndugu na kairitu kanini na wamitana githuku ati child abuse na woiga ndiukaga ndungi ati nina thiini na woiga ndiukaga ndungi ati nina thiini ni mwana uriku ikwamukiria kisi ni mwana uriku ikwira guitareta ni mwana uriku igukururira karenda tariki cia nditi na ndagitiria mbundu tariki cia nditi na ndagitiria mbundu Sindwetie umba ungore Dekama kisingi undura mbaru Diagete kilifote muko Diakiliona dianita nagote Diagete kilifote muko Diakiliona dianita nagote Wendo wathiko isi nindiangulie Kiria kwa mandu nyumbanile Bendera yarikie arurukio Niukumenya njitago asumbu Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Ethiko isiti taniri ariatene Kiugo wendo kiari uthithimuko Wendo cio ndwari kwithanira Thiko ici ndia tutanukane Wendo cio ndwari kwithanira Thiko ici ndia tutanukane Wendo wa thiko ici ndia ngurie Kiria kwa mandu nyumbanire Bendera yarikie arurukio
kumenya njitago asubu Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Lini hata kwikaku kanetia na doraigwa na domano kanyo paigagane boera leaigwa kaebe alebe watora warabia siakwa loreme kora iharu wakanagata mwaki mundu toyo leo kibuya mwitaga kamundu tapainani naganejo maundu maingi yani yakano igegakoro kiaria siakwa nukamenya niye tiagitero maithinga agociare kioje kayuturio heaga irio andu hagociara mundu ena mucene waragia muharia gatumomenwo ni arata nokuhurithania ndiikiria igicinga mundu toyo rio kibuya mwitaga kamundu tokoina nyinaga nijoe maundu maingi yani yakano igegakoro kiaria ciakwa nukamenya niĩ ndiagĩterwo maithinga tokoina njoe maretwa ma matharau ate kamundu shuka sana gĩtĩũkĩũkopomethio ndarĩtie ndeto ciakwa wagakwaria ciakwa njiguago kĩaria ciongĩ kayũrarakagwo nĩ rũrĩmĩ ta kĩronda rũgĩthibitarĩ ũrutwaragie ta bubu ĩna moko mũndũ toyo ũrĩa ũkĩbũia mwĩtaga kamũndũ tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nĩanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiagĩterwo Katakeza Saira DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Wega wa mundu no ukariwona wega na uru wake no ukariwona uru ebio gutire wathe ukareheria iguru ndukae kuona tawakeherithia muno ithie wendo wa ndunya ngwendete wanenderea ngi ona we gatunywo wendete atigwo kirira muno yapa ikana njika nayo ndikagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo ko ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ kwĩrũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ngĩ tene nĩthumbũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiyani wameneire kĩmunyendie wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri ũkĩgecama gũkĩrora na kuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ wĩna mĩigua ĩtari twamenyanĩire nawe turakonjuja ũkĩte mũgithiri na kanjoici kanyu ndarĩkia kũina mũgĩũka ũrĩa ndaikarire ũkĩnjĩra nĩ mwakenio nĩ ũini wakwa mũgeni mĩro ĩngiuga twenderie ithuothe na tũkĩarakĩra tũgĩcenjania namba nowe nĩ watũcĩrĩirie ngoro agĩkwenda namba yaku ndũcĩbire ani wa kũruga anika ũtarĩga tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna ndo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndate mahoire moko Wajuo Asomitero Iruka wega
kwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku dama wa mobile space na ora kadaria space ya timu karane mudo kwere ala kiria enda na ere mokanya de kanyagere rieke batire vitemaga gitemeroke mashama kwa nduge mahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni Tirore mwetiga kodera mahinda Nutiga kura githaka ikwenda ukenotio Gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero Tirore ora kienda na yenya mahinda ni pesa Nainai ciaku na toko ndikwenda Ni umokani uria urenda itiga kure rurimi Nainai ciaku na toko ndikwenda Ni umokani uria urenda ikaende Kaende sana Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Oreira di mama dere wajera weteste yako Ane wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia koro Na wathaitha tuhe mweke tunanene kwa twarakie Na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia Ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda itiga kure rurimi Nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana Jerry Wauchi salimia chaki washika Ile maithoni ndera irae sirokana ni korota Niretekia maitho makwae ate ndirona kamau Ndirona tari gefie gacoka ngona he mundu Niretekia ate okae twarereria tucokano Nikiege kuingirae wareo nenda wekinya Kana nitira waetiae magoro maheke sana Ukiona we mogimae mundo moro garutawe Na kwera tigo korumae ogimare tiurimu DJ Mac George in the mix. Ndesiria maige morue na mawega wanatika Irikana muthewega eta ABC nginya zedi Kana emwe nginya kirie ngamenya ndi mutwa mwega Ikirota tucokanwae na menye ndire hakiri Kiria ronire gikiegae hinga maitho ngihituka Batiganire gethayo tukiuga mundu aikarie Ndacoka kwe maitoe gitanda kwa tigesine Na leo gicoka ya kwa nyunya ndaroka ri mage waru Kero waute Waziro 2020 Shiroka mwana Ibe wairi moisi ne dasi gana Oria gwakwa nyumba na gutiro ndureka Mukagwa urathimo wa mwira meeting Ni mucemanio riku tunaguo ithueri Na nie ndituria nja ndigituika mukagu Na ndigituika nyina wa twana tuu twaku Nukira mukagu na tomao twaku Ni maica ithuĩ tũraria wacuria ndĩingate na thamaki Utirio ndikekire na ndare mufataru Wanengereirie kiende ngĩmba kwĩtũrũra Niĩ
likoni fere igagirira ni akinyia maraba eto iria toe ona mwene wacio ndoe kanwa mukanyeo kurengwo ni ciaturae. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Kanyoni wangethe uria ugaga ujoe gukira maitu kira mandu atenie ndire muthomu keyuria kae herera wendaga kuhe tondu menithi warutia likoni fere igagirira ni akinyia maraba eto iria toe ona mwene wacio ndoe andũ amũkanyeo kurengwo nĩ ciatũrae. DJ Mac George in the mix. Wesiragia kono hano saitani Ginyagerira kumenyana nae Tosiarira nae okendiganeria Deragesiana asito deria nyiki Deragesiana asito deria nyiki Digagwaneke wateka nilioguo Memore seruone siadigeire Nyanagesiana agakuririkana Nyanagesiana agakuririkana. Karia gakuru kanzoragia weko Kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba Ndaririkana wandigira nanda Ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Digagwaneke watekanire ũguo Memore seruone ciandigeire Nyanagesiana agakuririkana Nyanagesiana agakuririkana. Sukuru kerathi kimwe kurekite mugiona rwathi witũ nĩwoyũkĩteo akũnjĩra manyitanĩte na beni gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũinũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩ akũrathiĩ nĩho ndaiguire athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Rĩrĩa rĩrĩ okuorota nema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona wajeni anyitĩte gita tiwa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Igane mahoro mondise ikirara ciande wakana niwe wajatũrire akĩnjĩra mahoro wajeni kau karĩ gakwa wa Carolina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jeni. DJ Mac George in the mix. Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Mũthoni nyararithonire ana mweri ũrĩ kĩmakia karuta nyanya iganjo rũcinĩ na mayure igũtũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie ngithĩ ũthaka nĩ magambo. Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu.
George Msapiri. She done do me right, oh. But she done spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She done do me like antenna. She just controlling my phone. She done do me like antenna. I don't get messed up, say no more. She done do me like antenna. She done chew my mango solo. She done do me like antenna. Cause every day she switching my mind, oh. She wanna chop my pee, do I look like square? I mean, do you really care? Cause what's yours she keep, you don't really share. I see how you moving there. You better just stay in line. All I wanna do is just make you mine. You make my heart beat like playing rhyme. Now you wanna leave and say goodbye. African lady, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't face me. Lovely baby, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't face me. She done do me right, oh. But she just spent my money, oh. What am I gonna tell my mama? Yo. I should've listened Yo. She done do me like Atana. she just controlling my phone. She did it, Atana. I don't get messed up, say no more. She did it, Atana. She done chew my mango solo. She did it, Atana. Cause every day she switching my mind, oh. Blam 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 blam. Nani mwingine wewe? Kuna mwingine hapa anaitwa Jomo. Acha kuna mwingine anaitwa Jomo. Makijoja Msapiri. Makijojo. Mpaka nacho nasema Makijoji ni wetu. Ya babake Beki mamake Renji. Araga baba. Unataka nini? Anything that comes. Design kii kama ya weekend. Kuna mtu hapa hata amesema huyo DJ ako na mtu jo. Ala. Wanauliza ala mtu akufanya nini wa job ama ndio nasanga asema wa kubeba mashini. Lazima amalizie speed. Kama uko naye pana hakuna wa kubeba mashini sina. Basi kama huna uko hapa unajua Mark George hana mtu kuja. Tutikarite kaidano ngetha cia ndetha kenda. Asante wega. Na ni ngatho muno makiria DJ Mark George Msapiri na ndogo ko bakiuga sawa sawa na andu maitumete ndumiriri guku magicokeria ngatho ndu wa gukorwo kimarigithiria nyimbo muno makiria. Kaidire ngithiria kangethe mechanic wa Rubiska Kanywa, Dr. wa Jerry wa P7 Kamakis bypass na arutu wira othe asakeje kuma kwa haraka ne Dumiro Kingori wa kuma kura mwana wa magumu. Ne George Gacoka ne wakaire muno makiria ni ndagitari Gacoka wa Kiongo kuma Mount Kenya University anajira enjoying that show. Wow. Thank you. Salimia Jomo Msalimika Jojo Msalimika Ribon muno Lilian Basha amwasalimia sana Jomo Reithi salimia na ugote Mark George Murray Angel vipi siku mingi bana yako mwana bado anauza pale nini kunaitwaje bypass Bugwa wa brother agacukire kugeithia muno brother agacukire to Mbugua na ugethiria andu akoinange ni kuria gudagwo kiria kina ngofu ageithike muno makiria. Asante wega. Moni kigethoni geithike muno makiria geithia Jomo nimezipokea no mwire ni wa Kariuki mutinia wa keki haya atini wa Kariuki mutinia wa keki na ndamwona ino TV agithaka tha ici Monica atiniria keki ngwici ne komona samania nake muhiki-ini maybe utunithia makeki ri wira ucio ni ndutaga nani ni nyina rwimbo rwa kuingiria muhiki no tugifamu company Janet Favor ne kugeithia muno makiria mutarani geithia Mark George Msapiri muno jitagwo Janet Favor mutarani na geithia je gwanyina wa mukuha ne kugeithia magitheka ni baba Jawa Health Shopping Center ni mwagaitheka kabisa. Michael Jogu akifirigwe ni amgaithia ni mwagaitheka ni mwagaithio ni MCB dance kuma mwana wa Gatura ni mwagaitheka acha ni mwagaithio ni Bidan mugo wa Bidan ni mwagaitheka ni mwagaithio ni Rose Kingori ni mwagaitheka nyina wa Ngari mama wa Ngari uhoro waku geithika muno mwakiria na wagena ihinda rega asante sana tutigarite dakika cigana dakika ithatu peke yake na nigetha maundu makoro mega nikiwa Nyinda Maragwa ninaitwa Cyrus Kifunja. Mmesalimika sana. Asante wega. Haya, nambogewa munyonia mbogeithia muno. Twageithika. Kandi tuna dakika ici. Igire tu peke yake. Haya nanse mugena. Dakika icio igire cio ginya ndagitari Paul Kamau wa kuria Randeti. Aha. Mwedio irio cia Chiwawa. Na ndari ndehera. Wewe.
Sema ukweli. Andahire rimwe tu cia githirire. Getia. Na no akuria mundu hizo thero kuheo ite hindi thero. No, ti kuheo. Heti nae. No, I'm promoting the business. Heri bora tago heti nae. Wa uria Betty. Etago Betty Mwangi. Betty Mwangi. Ne heti nae. Ne heti nae. Heti nae. Jomo. Tumia kanua kau. Jomo ragwitire gikonyore irio cia ngui heti nae. Irio cia kwani mwenyewe cia kuria heti nae. Muhiki waku. Osio Jomo. Ngua mlango Jomo. Nimekuja Jomo. Mwendo na gajo kana tuko. Nezo na ya jiti ngwada. Mwendo ni na gajo kana tuko. Nezo na ya jiti ngwada. Ndaga ndike kamani. Ngua mlango. Anduka nyale atore mureni. Mwendo ni muru mwendo wakwema. Imiyo mwea anyenda koka yole. Mwendo ni muru mwendo wakwema. Imiyo mwea anyenda koka yole. Njukira zia meruni. Janjiga yabi ndo ajaka yole. Sina sida. Ukinyiri otene nandasu kasiteti. Takola viga iti. Ajira tuye kamwe. Leujite tunana. Azenga jirira jua kamwe leujite tunana. DJ horere rubora hau. Tondu gukajathani ndigenda kuria mathaa make. Amu mathaa maje gukajathani. Matirenda ona hanini kuhengicithanio. Otherwise no atutigire kirumi. Ritoro ni guka. Guka na guka. Aito da mere mara mere yumiria. Guka. Ade mundu agwe ginya kwegera. Ade guka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Ni cihadite thaa kenda na mani matamoma mohoro ni jitagwo Jathan Kamau. Maafitha borithi kaunti-inĩ ya Narok nĩ maikĩtie ngono mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ũmwe arĩa maronekana mũkwa-inĩ wa video thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩhũra mbara mũtumia ũmwe mwena wa Nkareta kaunti-inĩ ya Narok. Kũrĩkanĩte mũtumia ũyũ arahũragwo nĩ arĩa maciranĩirwo nake makĩenda acoke kũrĩ mũthuri wake wa mbere kũrĩa aumire mwaka ũmwe mũhĩtũku na akĩhika kũngĩ. Kũringana kamanda wa borithi wa Narok ya gatagatĩ nĩwe John Momanyi augĩte maramenyithirio nĩ cibũ na mũingĩ wa mwena ũyũ na mahota nĩ gũkinya igoti-inĩ marĩkia gwĩka ũthuthuria wao na mahota kunyita acio angĩ arĩa mehithĩte kuma meke gĩko kĩu. Kwa saa hii yule victim ameweza kuokolewa na ako sawa, aliweza kupelekwa hospitali akapata matibabu. Saa hii tuko na one suspect ambaye tumenasa na tuko naye na anaendelea kutayarishwa na atapelekwa mahakamani. Wale wenzake ambao walishirikiana naye vile vile tunaendelea kuwatafuta na tutakapowapata tutahakikisha ya kwamba wote wamepelekwa mahakamani. Umri wake ni mama wa umri wa makamo ambaye ni mama wa watoto wawili. Nairobi kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Ngong'u thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ magĩte na gĩkĩro na maabitha kaunti ĩyo muoroto arĩ kũheana mateta mao magemanĩire na marĩhi ma igũrũ ma kũrĩha license cia mawĩra mao.
na tore mũriki witũ Wachiko wake rĩaratarĩria nĩ macakĩte makiuga thogora wa marũa macio wĩ igũrũ rĩrĩ ikĩro cia wĩra icokete thĩ. Taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩ kwa ahũri biacara aya arĩa marĩ sekta-inĩ ya irabu macemanĩtie na maobitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado, na ta ũrĩa Samuel Mushiri abitha kuma thirikari-inĩ ĩno ya Kajiado aratarĩria, ĩno nĩ ĩmwe ya sekta ĩrĩa inyitaga itemi inene hoka nĩ marĩhi ma igoti kũrĩ thirikari ya kaunti. It's something that is a multi-sectoral approach, mahali ambapo idara tofauti tofauti na husika, ndiposa tukaweza kuhakikisha kwamba zile liquor stores zimefikisha ile standard ambayo inahitajika. Kwa hivyo hiyo ndio jukumu kubwa ambayo imetuleta siku ya leo, ndiposa kwa sababu hao wanabiashara ni wa maana sana, they play a very very vital role kuhakikisha kwamba tumeweza kupata ile revenue. Mũcemanio-inĩ ũyũ ahũri biacara aya nĩ matarĩirio mathĩna marĩa macemanagia namo, mamwe mamo arĩ ma kũhinyĩrĩrĩka hoka nĩ marĩhi ma license kũrĩ thirikari ya Kajiado, makiuga marĩhi maya marĩ igũrũ makĩria. In the public participation with the county tikio twareheirwo other rates tutekomenya korea ciaumire. That's why twathire igoti-inĩ nĩguo tuhote kũmenya marutire ko rates icio na tucio twarikanire nao hĩndĩ ya public participation, tondũ nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka na tũroria county government ingilie kati nĩgetha at least tuone license icio nĩ ciacoka thĩ harĩa ciarĩ 30,000 kana inyihe ciuke 20,000. Oho maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmatindĩkĩrĩirie haceke. Mahinda-inĩ maya tũrĩ business is not favoring anyone, ndĩra favor mũndũ wothe, koguo nĩ tũkũmahoyaga mahote gũthikĩrĩria kĩrĩa twamerire public participation inĩ nĩguo nĩ tũhote kũruta mawĩra, cause in the bar industry nĩ tũrarĩha licenses nyingĩ mũno, some are going up to ngiri nginya 200, nĩ ũrarĩha rent wĩna airĩtu a wĩra kũrĩha, you have so much to do. Rĩu rĩmwe wĩra ũgakorwo wĩ mũritũ na tũkaremwo gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ, nĩ tũrona andũ aingĩ nginya makĩhinga mawĩra. No na kũrĩ oro ũguo mũkana nĩ ũrutĩirwo arĩa mararuta wĩra ũyũ mũgarũ na watho. Tutabidi tufunge hizi mavilabu zinauza illegal brews. Kando na hiyo pia tumeongea nao na tukawaona hawa wanabiashara ama wenye bar owners ambao wamefungua mabaa karibu na makanisa, karibu na residential area, karibu na mashule. Tunawaambia pia hiyo ni kinyume na sheria, na hizo pia tutazifunga, tutarevoke hizo license zenye wako nazo ili tuwaambie watafute sehemu ama pahali ambapo panastahili. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tũrĩa thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ atĩ ekũrũ 11 nĩ maikĩtio ngono Kitengera thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado thutha maabitha a borithi gũtabania mũngũria wa gũthana na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia taũni-inĩ ĩyo. Dio wa Kitengera ũrĩa ũtongoretie mĩngũrio ĩyo augĩte nĩ mahithũkĩtie njohi mũthemba wa Chang'aa, Busa oro hamwe na bangi, na kũrĩa kwĩrwo mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Kitengera magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. Tumeshika culprits 11 na baadhi ya zile vitu ambavyo tumekamata katika operesheni yetu, tumepata Chang'aa, tumepata Busa, tumeshika bangi, tumeshika second generation alcohol which is not supposed to be on the market, na zote tumezishika, tumezibook kwa police station, ndio sasa hao wahalifu wamekamatwa waweze kufikishwa kotini haraka iwezekanavyo. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro mĩaraho. Utakutondo nĩ tukenagĩrĩra mũno Inooro na ndaigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩobe thiĩ nyume njerethio kũu ngari tu. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno, ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire,
Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire. Ungithii na guko Mau Road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni uhoro wigie urimi wa macani, kahua na macadamia na avocado thini wa Ukotetu, na muno uhoro wa barabara ino andu atetu maturaga metagia na kuma ihithe guthie ndunyu njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire ihari-ini nani the Super League Mugure wa Karuiru. Nyavara wa timu ya Flori Harambee Stars Benny McCarthy ndarekererie skodi ya thaki 28 aria ekuhuthira mweri-ini ukite mbitikaini cia muthia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ukite Flori-ini wa USA, Canada na Mexico. Gatagati ka athaki aya ni Daniel Sakari na Austin Odhiambo, na aria McCarthy ahuthirie hingo ya ngaragano cia CHAN makiona mweke guku mugwimi wa Paulo Lensokoth agithaka kagiga kurihwo Flori-ini wa Finland akiona mweke wake rita ria mbere thini wa timu ino ya Stars. Hari ugwimi wa bao magiteithania na Michael Olunga wa Al Arabi na Liam Ogam wa Wolfsburg SC. Wingers nao magitogorio ni Boniface Mushiri wa Ulinzi Stars, Jobo Cheng wa Real Sociedad na William Lenkupai wa VPS ya Finland agicerero Flori-ini wa Australia. Stars magathaka na Burundi tariki 9 mweri wa 10 na gucoka gutugana na Ivory Coast tariki 14 oro mweri ucio. Nyanake cia McCarthy irugamire na baithano wekundini kia F marina pointi 9 thutha wa ngucanio iria mathakite 8. Na ngucanio gatagati ga kirabu kia Gucha Stars na Nakuru Bucks iria yathanirwo ikorwo githakwo ringi ni igoti iria Sport Dispute Tribunal SDT netiganirwo reka-ini ya 46 referee makihocia ugitiri wao. Ngucanio no na iria iguthakagirwo kiaro-ini kia Ulinzi Annex Gucha moima mbere na bao 2 gwa gibugo riu gugietererwo itua ria kamiti ya macindano ya FKF kuruta mwerekera. Gucha aria mahotanire Division 1 mwena wa Zone B kimera githiru amarekire gutavania hitia ria kuhuthira muthaki utari mwagiriru FKF igicogiririo kumanyutunyukithia mweke wa kwambatĩrio ligi ya National Super League akimera giki na kunegera kirabu gia Soy United itua rĩrĩa SDT yagarũrũkanirie. Na kirabu kia Nairobi United FC makenanio na Boys magatungana kirekari ya keri rucio na NEC FC Yogada kiaro-ini kia Nyayo ngucanio ya CAF gikombe gia Confederation. Ngucanio ya mbere weekend thiru Flori-ini wa Uganda makiuma draw ya bao 2-2. Tuliona vile walicheza na tunapanga ya kwamba hata wakikuja na kutubuli I think tutakuwa tayari. Sasa hivi tuko nyumbani na tuna nguvu zaidi, so mimi ni kuwasukuma tu vijana wacheze game yao kule. I think tulifanya a lot of defending na ilikuwa mzuri, walitufunga through set piece na katika open play tulifanya kazi nzuri, so sasa hizi tunajitayarisha tuweze pia kuzuia hizo set plays zao vizuri and then tujaribu kufunga bao nafasi tutapata alafu tuzuie vizuri. Nerita ria mbere anake guthaka ligi-ini no ari thutha wao kuhotana bitika cia FKF Cup akimera agithiru. Muthiaja wa Flori defender na captain wa kirabu gia PSG Marquinhos niwe waica kugia nguraro na kuongerera namba ya athaki aria marija kumana na nguraro timu-ini ino. Urugamiriri wa kirabu giki kwitukira website yao makiuga egukorwo agithinjwo iru riake ciumia-ini 2 ciukite. Athaki angi skodi-ini ya Luis Enrique marina nguraro ni ari hamwe na Yaos Neves, Adiseo Du na muhotani wa ica ikuhi wa ngerenwa cia Ballon d'Or Osman Dembele. Bamba mwana michezo ugo ni iharo-ini gutarie njeta the Super League Mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywe
airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. We foodie, we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya ukwe insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehira makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu. Kwa mukira insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya boda umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gashira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma nie ni nogetio ni kura gwa thitima gas guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio. Agani ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria mena gasi theru ikinyanirie ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora matawa mega macora mena hinya na utheri muingi na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini daugira stress yohoro karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King iri hakuhi nawe kana utuhurire thimu kugerera 0709 474 474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Arimi a mbembe kaunti-ini ya Uasin Gishu ni mathingatitwo gukorwo makihimbiria urimi wa mimera ingi mimera ta kahua na niguo makorwo makiongerera baita kuma migunda-ini yao. Ni ritana riikitio ni gavana wa kaunti yo Jonathan B agiteterithia thogora wa magetha ma kuhua uri iguru makiringithanio na mathogora ma mbembe undu uria augite no ukorwo uri wa kiguni makiria kuri arimi kaunti-ini iyo. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ikoretwo ikiuria arimi gukorwo makihimbiria urimi uyu kuria nayo ikoretwo itacukitie ikinya ria gukorwo makimahe migurwa ya kahua. Kuja kwetu, lakini hata hivyo tumesema tuweke njia mbadala nyingine. Tumesema tumejulikana na mahindi, lakini kuna njia nyingine tunaweza pata pesa kwa njia nyingine ya maana sana. Tumeamua tuhame. Gorono ya Wojoria. Nao aigithia thiini wa kana ngwataniro ya aigithia kiumbe guku bururi-ini ya Kenya Private Sectors Alliance ni iteterithitie bata wa kweruhio kwa ngirimiti ya ukuria wa gitaro kia Africa na iria yuikaine ta AGOA, ndeto iria iheanitwo hindi ya kigomano gia keheri-ini gia kiwonjoria bururi-ini wa America thiini wa kigomano kiria kirathie na mbere kia UNGA. Murugamiriri munene wa ruhonge ruru rwa KEPSA niwe Caroline Kariuki augite AGOA ni iteithiriirie gutura makiri ma mieke ya mawira maria ni ma
muigana wa ciringi bilioni 600. Riu marendekithia ngirimiti iyo ikorwo ikiandandurwo kwa ihinda ria miaka 16 kana ihinda ria matina meri na maria no makorwo makieruhio weru. Ni riboti iria makoretwo makiheana rungu rwa kigomano kia unga kiria gikoretwo gigithie na mbere ari ni kia 80. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Bushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Yes, ni mũciĩ wotũ gĩnotana Inoro FM, shesheni hakuhĩ nawe, na nĩ ngatho mũno makĩria guka njatha nĩ thengiũ mũno makĩria ũndũ ũmwe na Sam, nĩ ngatho nĩ gũtũtwarithia wega na twakĩrĩkĩrĩria oro wega. Asante sana maũndũ ma mohoro na twarĩgithie nginya ngoro na twathie nginya mathako na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kanegetha tũke tũthio na mbere. Friday tũrenda gũtigĩrĩra nĩ yagerera wega mũno makĩria, na nĩ ngatho arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria makiugaga twĩ hamwe akina Kamau Kashten othe wĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njoro geithĩka mũno makĩria. Asante sana na ngĩothe ndĩrona matũmĩte ndũmĩrĩri akina Ken Kana Kamama kuma kũrĩa Nguvu na Teams Bodybuilders kũrĩa Nguvu. Marauga wacha nikwambie izile mix mnatupatia hapo inakuja vizuri kama machi na uka. Inashikana kushikana vizuri. Wacha ilie papa. Wacha ilie papa vizuri. Rĩu makijoji ũngĩtũrĩa unete ũtũharĩirie maũndũ marĩa tũharĩirie ihinda rĩrĩ tũngĩigua wega mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico tũgũka kũrĩkĩrĩria tondũ nĩ ithaa rĩa kumalisia na malisia na mpango maalum. Mpango mwema. Tukwende kila kitu iko sawa. Urban kila kitu. Hata ikiwezekana reggae tutapiga bado. Mpaka lege na laga. Lege na malaga na maloko. Lege na laga iko. Na maloko. Ndalo hilo watu walo wanangojea sana. Wale watu wa Kihungulo. Wanangojea kabisa. Wanasikia wanangojea lege na laga. Lege na laga. Na kukajadhana. Awayuguka. Good DJ Makjojo. Hereboda tomiro haha. Ndatumire nginya taito ya rwimbo na ndogire etagwo atia. Wacha tusikie ngoma. Na ulikuwa umesikiza? Tusiarigwa. Unasikia? Ngoja kidogo. Ulikuwa umesikiza isiku ya nini? Hapa ilikuwa kijana mwingine hapa. Haya, tucheze. Haya, rigivia rwimbo tuigwe. Nitwenda tuyaga ikara tukade hurutira. Riga kana kimwaki. Lasi na githaka. Reka tuigwe kana uri mwaki wa gũcina kana nĩ matharara. Tukwende George Makjojo. Kana nĩ hangithirie. Yarurega. Mau Ucio kamuri Mau Ndugeke andũ atĩ nĩgetha ũkenie andũ ũgĩciragia nĩmakoniweka wega kuma wakwanĩra atĩ mambangia kuga na kweri Ngai ocaga wandu arĩa wega ũmau wakwa mũra ngũngũ oca njũng'wa nĩrenda ndute kathangũ wendo mbĩre andũ angĩ no mengaga atĩa tondũ kamũrĩkoria manĩna makĩtie Fight Lion hapo vipi Shomra Ungitonga magwĩtaga Illuminati na wathĩna makauga nĩweremire ũngĩgĩnja maugaga wĩna mũkingo kwaria ũma andũ aya nĩmamakĩtie ũmau wakwa mũra ngũngũ
osajunga nirenda ndute kathange kwenda mbire andũ namenagatia tondu kamurikoria manima makitie Benzo uraturagua gapi umuthi urakua bunduki ucianga kingari comora namerire kamurĩinĩ ngwambia kwina makinjokeria nĩ bũndĩ wathuka kĩongo roria kwenyu nĩkũwe gwire kina kĩnyua bangi ambago gatara mbĩngĩ ũmau wakwa mũrangũngũ osanjũng'a nĩrendo ndute kathangũ wendo mbĩre andũ ndĩnomendagatĩa tondũ kamũrĩkoria manĩma makĩtie Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge in the mix. Metoka mothe na nyina wakamondi mutokarere ruracio rwa mwari wanyu na ndinoka nyingi turi na thuria tatu tunamera njomwa kuria thire ni kuriha makotomeire athuri cuma mukemana ndore tondu niecombanire ndakinya mucii uyu mugambo ndoiragwo nikio turi guku muthi guciara kwerirwo kunaga iri mukingo ondi mucii uyu na ithue nituoka wakamondi mwikuo ondi mucii uyu na ithue nituoka wakamondi mwikuo Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Miaka mitano nindina mori yanyu kohetia muno sombanga una kuguru nage koyo inene mahetia muno tondo nie maitu ndirenda ndaithege ndokaroge muno ni wikari witu nagocererwo gikuyu-inĩ tigutĩra mbeca-inĩ ndarĩ nacio ciringi 30 ndagũrire ngaitwo mataneti tũkĩũra ondi mucii ũyũ na ithuĩ nĩtuoka wakamondi mwĩkuo ondi mucii ũyũ na ithuĩ nĩtuoka wakamondi mwĩkuo nĩmenyendetharĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthamenerangie tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtukanĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana ndumo nĩkĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni magwa macandĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike nau no ndamenyire cilaĩ kairĩtu gamaka ngaindathima na ndarire twaicai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka ndĩra ya Bishop Beni wanja ACM kana rĩnjiro gatĩrĩa ya jamii njamba ya mwera wamuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Erituhako kũigua ngĩtacilaĩ kana ganyũa ndakayaga mboga kahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kĩnyihĩtie ngakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwaranĩria nani mabaũca ikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩria gĩũkaga kĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa wakamondi na tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩrurĩri Ngai ndathima na ngarire twaicai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka mbere ya Bishop Beni wanja ACM kana rĩnjiro gatĩrĩa ya jamii njamba ya mwera nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nikagoneta, taririkana jeni, uyetu twandanete
tete jweli ndira mweganga mwaga turaga twi hamwe ariare no nindi ariu nyatuikite wakwaga ngoro-ini ndire muna citicokacokia wendo wakwa ndige manyitire ndi tukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu angi ni kuingia uria kwinaga citi uri wakwa tuturanie na wendo citenogia ndeithiria timka bundus muno ndoire na ciarago mariria wathire ikeno ciatuikire na maithori ngionaga gwakwa kwega ndirehoyaga Ngai akugarure ngoro uthabibu wa wendo uyu ritu na riu riruke ringi citicokacokia wendo wakwa ndige manyitire thi ukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo ndonyi ni nguingia uria nginaga citi uri wakwa tuturanie na wendo ini ndanoga ini gutumana amudatumana mwirana atini ikimwenaga ini nikumenye ikimwenaga gwakwa nano nyende kumenya ikarumania icera ria gwakwa murage mutumia iromo ihana kirima na ndorĩrĩria inyecere ndeto iroti-inĩ gĩũkĩte kũhũra makara kĩoe makara no ũinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania kĩoe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Njuguna wathĩka Inooro's finest, DJ McJordan Sapiri. Nĩnyendagwo kwa mũtumia ũyũ anokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie gakagatuka gĩkahingũra ndĩraga nĩ gĩkeno ndĩrage mũciĩ ndĩmũnyonaga ndĩkahinganie mĩcebu mũciĩ wakwa njũra nona inegene kĩoe makara mawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaiganie kĩoe makara ingĩgakũona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagagĩtwo nani mwingine wewe? Oyo mutorere ndurenda mapuresha, oyo mutorere ndurenda mapuresha, urenda kubangwo na kuguthwo free, urenda kubangwo na kuguthwo free, wawoike free wonie ngoro gukena, wawoike free wonie ngoro gukena, ngoro yakena ũhiũrie tũmarinda, ngoro yakena ũhiũrie tũmarinda. Kana ndĩroiga twonie ngoro gũkena, ngoro ciakena tũhiũrie tũmarinda, ngoro ciakena tũhiũrie tũmarinda. Cross recovery wonaga injini ũrĩa wa Scania anga 2-3 gĩtegũthiĩ hoteri-inĩ mũtu na ndiarĩ na mbeca ngĩhũthĩra akiri gĩtigitharĩ na ngĩrĩa na ngĩhũna o ndarĩkia kũhũna ngĩhiũria tũmarinda ndahiũria tũmarinda andũ othe magĩkena andũ othe makena niĩ ngĩrĩhĩrwo mbirũ hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena Imagwo kĩinũke twonie ngoro gũkena ngoro ciakena tũhiũrie tũmarinda ngoro ciakena tũhiũrie tũmarinda Demo witũ Ngai Yesu wakũria
kaire tugagikeria ngoro yakwa gorakena nie ngikaunira ritho gakaunira ritho gakinyunira riako kanyunira riako ngimenya nikeiga tunanira maitho tukiambiriria urata uratugikura tukiambiriria mucii twayuria tumarinda umuthi twina ciana twayuria tumarinda umuthi twina ciana iwa macaria nduke twonie ngoro gukena ngoro ciakena twayuria tumarinda ngoro ciakena twayuria tumarinda toina kurire ithe wa twana twakwa ni twana twa njira ni turamisi dadi twenda gukugeithia mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe maina watu bros kacoco mwatukiria kidedi uiguaga tiawe utigite ciana ciaku ugathi kurera ciana we utaciarite iciaku ikiria thina uiguaga thoni ukinyuka na macungwa na hindi yo nduri ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Ino's finest DJ McGeorge Msapi tumisaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ukanogoka itwina twana twitu na kuma we wathie nduire uria wathire na kuma we wathie ni nduire ugathirange tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Girete no isi wachane sianema aria natenguo ni turitithikaga neruo na ihera nienda na hetokerio nethocio weinio yo wakwa ni wajanyinaga nethocio weinio yo wakwa ni wajanyinaga nani mwingine wewe nikurikaya korore ni wajasari ugagegera riakeringe garia nanganywa namenyoria thocia kwase na njokerera nane mamwaki wangai uraragereigoto nane mamwaki wangai uraragereigoto atina wakinya ndio kuona ndio sawa ire na oru ngai nomenyereire orega merage uguo maigire ucio tiondu ende moeire wanjathi na iguru ndiorere ende moeire wanjathi na iguru ndiorere Wauto empire Kiambu Road Nenderagira Porto Nyuma kwa ngagirira otari angere Amuhingine kwagera wakwa kaburimega Dona sendero ikirana nende Yeto sigoni tongorano ya kweka inama Yeto sigoni tongorano ya kweka inama DJ McGeorge in the mix nende tukumanagia muno wera-inĩ ũyũ wakwa amune mociari ciana itigatunĩire njuĩrĩ aya nĩ mũcara makanĩha manuthure icigikanya kageranga matiĩro Ngai icigikanya kageranga matiĩro Ngai nina wakinya ndio kuona ndio sawa ire na oru Ngai nomenyereire wega nĩage uguo maigire ũcio tiondu ende moeire wanjathi na igũrũ nĩorere ende moeire wanjathi na igũrũ nĩorere Joyce wa mama itamũkwa wa rwĩmbo rũrũ wanyũkire we waitherera cia mũrana rwĩmbo
One kuendia tumenyere taigana igana no wamone mwirenda munengera akule Dukamake naigana tene ngothie athara tondona rwimbo ruru niwe rurongorairie bata wakwa nindomererie makinyire aiguoro igana ritingindariria mwire atige kwaragia ndeto ciakwa njoru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩguo Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Ambitious Alice geithia timu Joy wa Macharia mũno ndĩrerirwo augaga tendaraga mũgithi na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagarĩ mũnjũrĩrie kana wake itarutaga atindatinie mũcara ũrĩa batie kũndĩha Urukwĩrĩa njaraga nayo mĩũrangia kĩ na gũtikĩrĩmi atĩtĩ cia kũmĩingĩra kandũ akoruka mĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti ũmwe amarekagia na mũraini mwĩrĩ atige kwaragia ndeto ciakwa njoru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩguo Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Inooro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Usiotari munyitene muriagake Adethoire mumionita mwaniriri Nagiakoiyageza makure kia mwene Nagiakoiyageza makure kia mwene Ishambei Muthuri uyu cio ni uini wene Aneoya na mutumia na ciana Nawamuibita ta kiwa kia muiru Ukoiga ati ni mugima ni kwibanga Ukoiga ati ni mugima ni kwibanga Ishambei Muthuri wene karindire kairetu Amutonya muriza wa mungakuonga Nobene watamira githaka-ini Ndũgĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo Ndũgĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo Inũka kame Tiro kuma moyana na wakaroki Anyorokio kĩiyũria ndacocenji Nakene ũramuona thiaga na mwena Ainamĩte ta kĩgiĩ-inĩ ya riũa Ainamĩte ta kĩgiĩ-inĩ ya riũa Icambei Ũngĩkorwo ndũrĩ mbice kana shooters nĩ thũrathi Ũtũrĩa kone gacomorĩa Watigagwo mathigito Weka promise roji Ciambatagwo Kamau Athondekete kaĩ Kairĩtu na rũthigĩke Atũhania na rũrigi Agatũhũrĩra ngita Atinia na ciara cia magũrũ Twaũra na kurubu Andũ makamũikĩria maciringi Kamau promise Tũgĩtĩkia thigĩrĩ mwene Tũkũmũkora kĩhingo-inĩ Yagũtwararithĩrwo taũni Atĩnĩkĩte thimiti-inĩ Tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ Ndaraga macambĩki Athondekete kaĩ Kairĩtu na rũthigĩka Atũhania na rũrigi Agatũhũrĩra ngita Atinia na ciara cia magũrũ Twaũra na kurubu Andũ makamũikĩria maciringi Muso Muso Ũrĩa shooters Gĩthũrai Mũnene nĩũhũthagĩrwo ũru Kĩrĩa gacoma kũrĩa rangi Kĩamanagi nĩ andũ moko Mabundi makaoga capa Sakuraya matirio nao Makaoga cia kanywaji Athondekete kaĩ Kairĩtu na rũthigĩka Atũhania na rũrigi Agatũhũrĩra ngita Atinia na ciara cia magũrũ Twaũra na kurubu Andũ makamũikĩria maciringi Santa wega Nale mwango Pasenga Biki kuma twago wa Pasenga Lini ya nipo shabeki Pasenga Ujua Kisunga
Gitumikuna etire maito aibera tere yakudarino kidedete keninera agithithia menyire ona ndimohorete ndogonye ukimenyana ndiada mukorire riruta akĩnja tũmagathi ahinyĩte ta rũkonda ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ ngĩthimĩra kĩona gĩthondekwo atendera niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩngaga nake akĩna makĩngorenda Mũrĩtũkwo Pastor Troy Njoroge geithĩka mũno Kamau Castel Gĩkũyũ okagwakwa kĩmũthondeka nginya gĩtendera tũrĩ maguta rĩrĩ ũkĩgĩa na rugarĩ tũnyama tũtagaga nginya kĩmeria makĩamba akĩona gĩa kũhiũragia akĩonje kĩrumaga mũhiũria amũigire saruni tũhũthanĩria mathĩna akĩmĩra thima mbeca ikiura tabura atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra buroti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ harĩa ndamũrutire na niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩngaga nake akĩnda makĩkware twakana Jakiri mwendo tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ndeithi nyingĩ mbia kerĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Jakiri mwendo tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ndeithi nyingĩ mbia kerĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩtũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie wewe Majojo nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ngĩra gũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ngĩra gũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩtũragia mũthenya wa gĩkeno ũkanei kaimana gaicũkũrũ nĩkugereria itwete moko na igũrũ wape nuru ya cania riba geithia mũndũ no mũhagi ũgeithia rĩngĩ no mũmunye mwĩre I love you wape nuru ya cania riba nani mwingine wewe Inoros Finest DJ Makoji Msapiri Manga mothe nayo nĩ Juma Meru mũndũ wake akimakĩra pĩ weekend andũ merute mathesi tũine rwĩmbo matubukucenze geithia mũndũ no mũhagi ũgeithia rĩngĩ no mũmunye mwĩre I love you wape nuru ya cania riba mashambiki mambani ya cania riba tũgeithania ikĩnyi cia harĩ marĩ
ndomera kiunguyu kimerie ta jona kinyingia more moiria yuka kumerere maendia kuwe orire ngone tuna maitho na ciana ngore orere nikoica ndege ngacukea msadamu njuria wira mugithi-ini ndure ngutaimite kana iwoire ya ciana rimwe cikangora iria mugithi-ini matware cukuru Rugo ni kimunyedi guthi withite no kindi nayo redi kaya ucana-ini icio hatari thakame yakwa nguria kaitarira itiago cionaga ningwaica ndege ngacukea msadamu njuria wira mugithi-ini ndure ngutaimite kana iwoiye ya ciana rimwe cikangora ngiria mugithi-ini matware cukuru Ino's finest, DJ McGeorge Msapiri. Muthoni wawakwire tarira ndendaga goikio irima ria nyama nyumeno ito kwagirio no mungithondeka kirugo iyakwake no niendemethio ona ingigakwa ngoma ciakwa no ikaigaga guthĩnja ngoima na tũrĩa nawe tho icio cindengerete imenya nĩ gwatura. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Ndangĩmiugĩrĩria thiĩ na kũrĩa rĩndoka rĩakwa mwarĩa gatigwo riũa-inĩ ĩakwake no niĩ ndemethio ona ingĩgakwa ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe tho icio cindengerete imenya nĩ gwatura. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ ũge mũno iguo nyingĩ cionthekete na no ũmbani mwari ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego. Nani mwingine wewe? Ino's finest, DJ McGeorge Msapiri. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ ũge mũno iguo nyingĩ cionthekete na no ũmbani mwari ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego. Ndĩreyoneire rũkũngũ tũthiĩte rũirũ kĩambũthĩ witũ angunyĩte tũkone mũka kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo. Thank you DJ tigera hau bothire rau horera rau hau bas kabisa hau nĩ hega mũno makĩria na no tũthiĩte na mbere wega mũno na tũgacokia ngatho mũno makĩria. Twambe tũthiĩ kũrĩ Jathani nĩgetha Jathani atwĩre marĩa tũharĩria thaa 10 Oneho. Tigarĩtie ndagĩka cigana? Ndagĩka nĩ 8. Yeah. Thank you. Nĩ 8. Tangathi woma. Mutangathi woma. Njomo wa Nyethira. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya. Guka Jathani nĩ aroka cianda thaa 10 na hamwe na marĩa Guka Jathani aratuharĩria ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ okĩrire thirikari ya Mũgathe Ruto. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Narok. Hena mũkwa wa video ũronania makĩrĩma mwarĩ wa nyina aumĩte kwa mũrũme. Coka!
leo katwire na ule guthiete na endia njohi na okuria Kajiado kuria kaungu kukandie kaungu Kajiado ri ena uhoro waki tutikumenya twirwo no nija guka jathani cihana thaa 10 ri oke haha nigetha atwire muhuru-ini maitu Gikuyu macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Makjojo na ndagika 8 ndagika in fact ndagika 3 tondu Njuguna akiri haha no ngia tukembe twarie na Njuguna na he turabatara bongo na twina lege na laga ni ndo andu akulia Kihungulo na Loilo ndani agitathulo ikibamba sana basi pull it up. Selecta cheza doba once from the top. Dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo mabe. Kotao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD. Makjoji from the top, take it over. Nani mwingine wewe? Ikibamba sana basi pull it up. Selecta cheza doba once from the top. Dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo mabe. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Na ni magrami tundo tunangoja. Donjo mabe, kwa mdomo ni kuber. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email. Napendwa na mapen, na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selecta cheza doba once from the top. Kukusifia matusi naiona BASATA wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana kamlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi Badoma, Aboy Vala Badoma, Dexter the Rapper Badoma, Bagai Vala Badoma. Abuni batoma ubaleke jozi sibata soma bakatuhane yali hau mebe siba betoma. K-Town ni Badoma, Nagaso kwa the beats ni Mudoma. Kubuge butamanyie ne Budoma, kulia no lubatanga obo ne Budoma. Etamiro ya buli kirombo doma, kunua gotagulie obo ne Budoma. Ukalota kuna bambudoma, kubungo tatilimano obo ne Budoma. Ugaya wakusaye Budoma, wale vitali byawe obo ne Budoma. Baitu sister ogimanye obo ne. Careless people me no ramp with, lazy people me no stay with. No.
would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing else to do. What would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing better to do. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. Every day you sit down and a laba. Chat people business on the corner. Go left your house, chaka chaka. Don't even know how to dress proper. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. Can't take a girl who is good for nothing. Don't have to be ugly or good looking. Don't have to have money or have nothing. To take pride in yourself and the things you're doing. Careless people me no want around me. Lazy people me no want check me. When you come at me say you must be ready. For I no check for no crebe. Can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. Whoa, careless people me no rock it. Hey, nani mwingine wewe? Inoru's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kagwire. Uko tukithakana ciana imwe ciguku ri. Ni gutuhurukia. No na Mbugua araina Dojo Maberu. Na jigo na ndika no ahota kugera rucio kuringana na ria Mbugua araina ri. Ni kwenda karutha kidogo. Anyway, thank you so much, asante sana. Maundu ni mega muno makiria. Na nditwariki wega. Na Esther Du ri anjira mamu we na birthday muthenya wa muthi. Mamu wa Esther Du, happy birthday. Tagwo riri ndi tondu ndirageria gwetha weka. No githindire Habungo show. Mamu etagwo Emily Jambi Irongo. Happy birthday mamu wa Esther Du. Ya Jogona the dancer. Amesalimwa sana Jogona the dancer. Yeah man. Atiriri he na nitwari ya rwimbo twari ya wega ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho tũringithĩirio haha nĩ Mbugua rĩ wega Mbugua arame atiriri tũrĩ aciari it is true atiga gũtũtwarithia na mastailo mau atwara kũndũ kũraihu ciana citũ rĩ rika rĩake manathoma nao tiguo na twĩ baba wa mũndũ matũrorete igũrũ andũ etereirwo ũinũke mũciĩ thank you so much. Na by the way mundu kurumire ndumiriri etagwo wa Kimotho richo Kimotho akajira hera mwiri twitagwo Felista wa Mbugua na family yao yothe pore ni matigitwo ni mamu wao Hana Njeri Ng'ang'a na mathiko ni Tuesday kure mwana wa Gitithia. Poreni sana kure family ya Felista wa Mbugua Ngai amuririkane hinde ni mutigitwo ni your mom Hana Njeri Ng'ang'a Ngai amuririkane muno. Otherwise tutini ndu ungi tuondoke sisi kusonga nayo tukithigire guka jathani umenye Ng'ang'a mundu togwo Jogona tware guka kahora ikinya gwa ikinya ngenda gutwarwo kahora ndendaga mahenya tukimutengeria guku turutengeragia uria Ng'ang'a na Fidelis na ikinya gwa ikinya haya ugahoro bye bye tutaje mwanya thira rucio ni muthenya wa Rashuria Sunday edition somania hathini wa tafadhali ino yako Rashuria mitambo ino ro thita ginya thaa 11 cia kiroko na nitugicemania utuku thaa 4 cia na nuthu tuna wa Karende Mugithi time yetagwo DJ Mac George Msapiri nani mwingi ugarucio George ugarucio ona rucio gakorwo guku na ndu andai na thi wewe ndago Karende Karende urenda mothe ndathi kumuinia kwani iko nini yecoka tagucanjamuka mavutithirie joy tondu he kindu atari gajitagwo Fermini wa Jama Kibali JK. Have a good one. Tunaendelea kuwatafuta marutire ku rates icio na tucio twarikanire nao hindi ya public participation tondu ni turaiba tukihinyirereka na turoria county government ingilie kati nigetha at least tuone license icio ciacoka thi haria ciarĩ 30,000 kana inyihie ciuke 20,000. ukiri mwega muthikiri wa Inooro FM nishihandite thaa 10 na mani mohoro matukuharirie na njira ndaya nie njitagwo Jathan Kamau. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kuwira Uhuru Kenyatta ni okirira thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mutongoria wa bũrũri William Ruto akiuga ni thararĩtie motungata maingĩ ma bata kũrĩ a Kenya. Uhuru aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano kĩa Jumbe ya kĩama kĩu kĩa Jubilee akiuga tabarĩra cia motungata ma ũrigitani nĩ ciathogirwo na kũrehwo ingĩ itakoretwo na kiguni kuri muingi wa bũrũri. Hindini riu nianyũrĩtie ũteti wa kwĩhũranĩra gĩthũri akiuga mũtongoria wothe ndabatie gutongoria ni ũthũ ona kana romana kuri andũ arĩa aratongoria. Today, many of the gains
we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today. Na riu reke tunyitani mwandiki witũ Sam Njuguna kirania na ajumbe a kiama kia Jubilee aria mauma mucemanio-ini uria utafanĩirio guku Nairobi. Sam, mwaro uri mwena waku? Ngatho cia mwanya muno Jonathan Kamau mwena wa keri wa studio, na kwa ihinda rĩrĩ ndagĩkwa mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe hũrĩte kambĩ kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course, na nĩ kũrĩa ndagĩka nini kana mathaa manini mũtongoria wa kana President Uhuru Kenyatta agĩkorwo agĩgĩtiriha gũgĩtongoria mũcemanio wa ũjumbe wa kĩama kĩa Jubilee. Na kwa ihinda rĩrĩ kwamba gũkorwo ngĩnyitana na amemba a kĩama gĩkĩ ũndũ ũmwe na atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ tũgĩkĩigue nĩ maigua maiganĩra na marĩa mũtongoria wa kĩama kĩao agĩkorwo agĩtarĩria. Karibu sana mheshimiwa huko Inooro FM, na ũgĩtũtarĩria hihi mwaigua ta waiganĩra na marĩa mũtongoria wa kĩama atarĩria? Nĩndĩiganĩra mũno niĩ njĩtagwo ona Njenga Mũngai, ndatũire ndĩ MP wa Moro na nĩ niĩ chairman wa Council of Elders thĩinĩ wa wing ya Jubilee. No kĩrĩa kĩangenia mũno harĩ Uhuru nĩ gũtwĩta atwarĩrie, tũkoretwo tũmũnyoteire mũno na nĩ atwarĩrie twaigua, na nĩ twaiganio iga ũhoro wa bũrũri ũnyitithanio, tũtetuga rũrĩrĩ rũrĩa kana rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Nĩoiga bũrũri ũthondekwo na ciama ithondekwo, na kĩama kĩa Jubilee oiga ti kĩama kĩa mũkwa ũrĩa kana mũkwa ũrĩa kana rũrĩrĩ rũrũ kana kũrĩa rũrĩa rũngĩ, nĩ kĩama kĩa bũrũri. Nĩtene na mũmemba wa kĩama gĩkĩ nake tũtarĩrie nĩ kaũndũ karĩkũ wagaya kuma mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wega maitũ makwa Charles Mũraya, ũndũ ũmwe wa mbere wangenio nĩ gũkorwo atĩ nĩtwarehwo hamwe na tuonie mũtongoria witũ bado no ũrĩkĩire kĩama gĩkĩ gitũ, acoka atwĩra we nĩ atũhe future, atĩ we ndangĩhota kũrũgama gĩtĩ gĩa 2027, no nĩ marĩa no kuona memba ũmwe gatagatĩ ga kĩama gĩkĩ gitũ. Twakena mũno tondũ already nĩ atia gũtũhe njĩra. Acoka kĩrĩa ongerera mũno nĩ kuga atĩ nĩtũrenda andũ mathiĩ macinani na gũthiĩ bũrũri wothe kwendia kĩama gĩake na gũkorwo na candidate ciake arĩa mangĩrũgama, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ gĩa kabira ciothe, ti gĩa kabira ĩmwe, na kĩu nĩkĩo ahota kũhota mũno gũtuonia atĩ we arĩ o thironi-inĩ ya gũtongoria na arĩ o thironi-inĩ ya gũcokanĩria ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya itũ. Na kwa ihinda rĩrĩ Jonathan ũngĩnjĩtĩkĩria njigue o comment kuma kũrĩ mheshimiwa wa Mbũgũ agĩtũtarĩria hihi rĩ nĩaiganĩra na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩ kaũndũ karĩkũ agaya? Karibu sana mheshimiwa. Niĩ ndaiganĩra, bata ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene gũtũgĩkwo mũthĩ nĩ kũmenya kĩama kĩrĩoho na kĩama ũrĩa kĩhana thaa ici, na nĩ tũgĩrwo macira marĩa marĩho nĩ marathirire, na mũnene witũ mũgathe Uhuru Kenyatta no ũyũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ harĩ na confusion kanini, rĩu akĩrĩcokia mũndũ bũrũri ũyũ ũtaramenya kĩama kĩna mwene, na mwene nĩ oiga harĩa tũrathiĩ nĩ andũ megũtua na andũ matigakorwo na ihenya twĩbange, na hangĩkorwo harĩ na mahĩtĩkĩtio hau mbere tũrathomire mahĩtia macio, rĩu twĩbanga nĩ ũndũ wa 2027 tũrebanga twĩna ũgĩ na twĩna mũtongoria ũrĩa tũkorwo twendete. Jonathan Kamau nĩwagĩkĩigua acio nĩ atongoria oro ũndũ ũmwe na amemba a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, nĩwagĩkĩigua nĩmagĩtarĩria kũiganĩra kwao kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Ngong Race Course, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Jonathan, nĩ ngatho cia mwanya mũno Sam Njuguna. Maafitha borithi kaunti-inĩ ya Narok nĩmaikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ warĩa maronekana mũkwa-inĩ wa video thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria makĩmũhũra mũtumia ũmwe mwena wa Nkareta kaunti-inĩ ya Narok. Kũrĩganĩte mũtumia ũcio arahũragwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake makĩenda acoke kũrĩ mũthuri wake wa mbere kũrĩa aumire mwaka mũhĩtũku na akĩhika mũciĩ ũngĩ. Kũringana na kamanda wa borithi wa Narok ya gatagatĩ nĩwe John Momanyi augĩte maramenyithirio nĩ cibũ na mũingĩ wa mwena ũyũ na marahota gũthiĩ na kũhonokia mũtumia ũyũ na maraikia ngono ũrĩa warĩ mũthuri wake kuona nĩ ũmwe ũrĩa kwĩrwo nĩwe wabangire mũbango ũcio. Momanyi augĩte mũndũrũme ũcio nĩ egũkinya igoti-inĩ marĩkia gwĩka ũthuthuria wao na marahota kũnyita anake kana athuri angĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa mũkwa ũcio wa video. Kwa saa hii yule victim ameweza kuokolewa na ako sawa, aliweza kupelekwa hospitali akapata matibabu. Saa hii tuko na one suspect ambaye tumenasa na tuko naye na anaendelea kutayarishwa na atapelekwa mahakamani. Wale wenzake ambao walishirikiana naye vile vile tunaendelea kuwatafuta
na tutakapowapata tutahakikisha ya kwamba wote wamepelekwa mahakamani. Umri wake ni mama wa umri wa makamo ambaye ni mama wa watoto wawili. Erire futa unini ya Gongu Kajiado ya Rugogo thini wa kaunti ya Kajiado ni magite magikirwo na maofitha kaunti yo muroto ari kuheana mateta mao megmainie na marihi maiguru ma kugata wira wa irafu na toro mudiki witu washko wake ria ratariria mashakaite makiugwa thogora wa marwa macio we iguru riri ikiro cia wira icokete thi. Taũni-inĩ ya Gongu Kajiado ya Rugongo nĩ kwa ahũri biacara aya arĩa marĩ sekta-inĩ ya irabu macemanĩtie na maobitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado, na ta ũrĩa Samuel Mushiri, abitha kuma thirikari-inĩ ĩno ya Kajiado aratarĩria, ĩno nĩ imwe ya sekta ĩrĩa inyitaga itemi inene hoka nĩ marĩhi ma igoti kũrĩ thirikari ya kaunti. It's something that is a multi-sectoral approach, mahali ambapo idara tofauti na husika, ndiposa tukaweza kuhakikisha kwamba zile liquor stores zimefikisha ile standard ambayo inahitajika. Kwa hivyo hiyo ndio jukumu kubwa ambayo imetuleta siku ya leo, ndiposa kwa sababu hao wanabiashara ni wa maana sana, they play a very vital role kuhakikisha kwamba tumeweza kupata ile revenue. Mũcemanio-inĩ ũyũ ahũri biacara aya nĩ matarĩirie mathĩna marĩa macemanagia namo, mamwe mamo arĩ ma kũhinyĩrĩrĩka hoka nĩ marĩhi ma license kũrĩ thirikari ya Kajiado, makiuga marĩhi maya marĩ igũrũ makĩria. In the public participation with the county tikio twareheirwo other rates tutekomenya korea ciaumire. That's why twathire igoti-inĩ nĩguo tũhote kũmenya marutire kũ rates icio na ticio twarekanire nao hĩndĩ ya public participation, tondũ nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka na tũroria county government ingilie kati nĩgetha at least tuone license icio nĩ ciacoka thĩ harĩa ciarĩ 30,000 kana inyihie ciuke 20,000. Oho maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmatindĩkĩrĩirie haceke. Mahinda-inĩ maya tũrĩ, business is not favoring anyone, ndĩra favor mũndũ wothe, koguo nĩ tũkũmahoyaga mahote gũthikĩrĩria kĩrĩa twamerire public participation-inĩ nĩguo nĩthuĩ tũhote kũruta mawĩra, cause in the bar industry nĩ tũrarĩha licenses nyingĩ mũno, some are going up to ngiri nginya 200, ũrarĩha rent wĩna airĩtu a wĩra kũrĩha, you have so much to do. Rĩu rĩmwe wĩra ũgakorwo wĩ mũritũ na tũkaremwo gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Nĩ tũrona andũ aingĩ nginya makĩhinga mawĩra. No na kũrĩ oro ũguo mũkana nĩ rutĩirwo arĩa mararuta wĩra ũyũ mũgarũ na watho. Tutabidi tufunge hizi mavilabu zinauza illegal brews. Kando na hiyo pia tumeongea nao na tukawaona hawa wanabiashara ama wenye bar owners ambao wamefungua mabaa karibu na makanisa, karibu na residential area, karibu na mashule. Tunawaambia pia hiyo ni kinyume na sheria, na hizo pia tutazifunga, tutarevoke hizo license zenye wako nazo ili tuwaambie watafute sehemu ama pahali ambapo panastahili. Ngĩribotera Inooro FM kuma Gongu Kajiado ya Rugongo, Ngĩtwo Wacuka wa Kiari. Thukuru wa kothi cia mwaka wa Elbagon Vocation Training Center gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti ya Nakuru nĩ wambatĩrĩtio ngathĩ na gũtuo ceceni njĩtĩkĩrie gwĩkithia igeranio kũrĩ arutwo ao. Thutha wa arutwo a thukuru ũcio gũkorwo magĩkĩra igeranio mathukuru-inĩ mangĩ ma kothi cia moko, nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari na arutwo makiuga kũhĩtũkĩra ikinya rĩrĩ arutwo nĩ mekũhota kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera igeranio hamwe na kũnyihia mĩthiĩre hĩndĩ ya igeranio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro kaunti ya Nakuru nĩwe Joel Kimani arĩ na riboti ĩno. Nĩ riboti mwandĩki witũ Joel Kimani athiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo, na kũngĩ nĩ atĩ ekũrĩ 11 nĩ maikĩtio ngono mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado thutha wa maabitha borithi gũtabania mũngũrĩrio wa gwethana na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia taũni-inĩ ĩyo. Dio wa Kitengela na ũrĩa ũtongoretie mũngũrĩrio ũyũ akiuga nĩ mahithũkĩtie njohi mũthemba wa Chang'aa, Busaa oro hamwe na bangi, na kũrĩa ekwĩrwo aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela magĩtanywo gũikinyio igoti-inĩ. Tumeshika culprits 11 na baadhi ya zile vitu ambavyo tumekamata katika operesheni yetu, tumepata Chang'aa, tumepata Busaa, tumeshika bangi, tumeshika second generation alcohol which is not supposed to be on the market, na zote tumezishika, tumezibook kwa police station. Ndio sasa hao wahalifu wamekamatwa waweze kufikishwa kotini haraka iwezekanavyo.
Na rĩu reke tũcokererie riboti-inĩ ya Joel Kimani kũrĩ atĩ thukuru wa kothi cia mũkwa Elbagon Vocational Training Center gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti ya Nakuru nĩwambatĩrĩtio ngathĩ na gũtuo ceceni njĩtĩkĩrie gwĩkithia igeranio kũrĩ arutwo ao. Thutha wa arutwo a thukuru ũcio gũkorwo magĩka igeranio mathukuru-inĩ mangĩ ma kothi cia moko. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari na arutwo makiuga kũhĩtũkĩra ikinya rĩrĩ arutwo nĩmekũhota kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera igeranio hamwe na kũnyihia mĩthiĩre hĩndĩ ya igeranio. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩwe wĩna riboti ĩno. Arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon Vocational Center marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thukuru ũyũ kũhetũkio gwĩkithagia igeranio citiganĩte. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Zippy Ngugi akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene thukuru ũyũ ũtacũkĩtie. Na ũmũthĩ twĩ gũkũ Elbagon Vocational Training College kũrĩa tũgũkĩte kũzindua station ĩno ĩta an examination center. Hau mbere-inĩ arutwo marathiaga Moro kũu nĩkuo marekagĩra igerio ciao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Njuguna augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia arutwo na njĩra nene hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ cia gũthiĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Moro nĩguo gũkorwo magĩka igeranio ciao. Arutwo arĩa marathomera gũkũ marĩkaga igeranio gũkũ thĩinĩ marathomera kothi cia moko baribari rĩu matirikoragwo na ngarama nene gũthiĩ gwĩkĩra igeranio nja. Nĩ ũndũ ũcio nginya aciari makagĩa na confidence na cukuru itũ tondũ rĩu arutwo aitũ mathomera kũmarekĩra igeranio gũkũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndeka kĩgeranio tondũ marekĩra gũkũ. Macoka rĩu mona certificate ciao nĩ mekũhota kũjimudu na kũhunja ũguo in the market field. Na arĩa mekwenda kwenderea no mahote kwenderea na gĩthomo kĩao. Oho arutwo makĩria ma 200 thukuru-inĩ ũyũ nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthomera kothi ciao matekũrĩha kĩndũ. MCA wa Elbagon Njuguna Mwaura akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie hanene harĩ kũruta mbeũ njĩthĩ aingĩ icagi-inĩ. Project ĩno kana mũradi ũyũ nĩ ũrahota kũrehe arutwo hamwe na ũkamahe hinya na power gũkahota kũmaempower mahote gũkorwo na skills cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Makarĩhĩrwo examination fee na fees yao ya lunch na o mũrutwo ahetwo ciringi 3000 nĩgetha cihote kũmũteithĩrĩria gũthoma na nĩ tũrarĩha arutani na tũkamaprovidera materials cia gũthoma. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arutwo aingĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwĩgwatĩra kothi cia moko. Mũthenya ũyũ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũrĩhĩre nginya gĩthomo gĩakwa gĩothe kĩa mwaka ũyũ, ndĩmũrĩhĩre nginya kĩgeranio kĩrĩa geka December na by December ngakorwo makanika mwĩtĩkĩrĩku nginya kũrĩa barabara. Ndĩna mwĩhoka tondũ wĩra ũyũ wa beauty na hair dressing nĩ ũteithĩtie ciana nyingĩ cia airĩtu tondũ iko very highly marketable. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno Joel, na riboti yaku nĩ ũratũtihĩra mohoro ma thaa 10 hwainĩ. Matemo mangĩ nĩ cikĩhanda thaa 11. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo